Mathaa manini tu thutha wa Minister wa Kigina Henry Rotich gutemania budget ya bũrũri ya mwaka wa 2019 nginya 2020, mugambo wa Kenya riu no ambĩrĩirie kũiguĩka kumana na mathabu macio. 150.9 billion. Gavana wa Nakuru Kinyanjui akionania kwa kũiganĩra gwake na ikinya rĩa thirikari kwehereria thũgũrĩ ya mbaũ kuma nja ya bũrũri igoti, akiuga ikinya riu nĩ rĩkũharagania iganda iria irĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩerĩte President Kenyatta gwetha njĩra ingĩ kung'ethanĩra na ucenjia wa rĩera na gutigĩrĩra a Kenya matinanyamarĩka. In this budget, we have allocated a total of 1.1 billion for the development of textile and leather industrial park, Naivasha Industrial Park and cotton development subsidy. In addition, we have allocated 1.7 billion to support growth of SMEs in the manufacturing sector and 400 million to constituency industrial development centers. Kũngĩ kuo muhotani wa ihenya rĩa Boston Marathon Moses Tanui nĩ ahĩmbire ikinya rĩa Rotich rĩa kũheana ciringi milioni 500 cia gũthondeka iharo gũkũ bũrũri-inĩ. These few years they will complete so that they can achieve their goal that they said in 5 years they should have completed some stadiums, 5 stadiums in each regions that they had already said. Tugithie na mbere nao aikari a wadi ya Mtwani Joska county ya Machakos nĩ magathĩrĩirie mendekithia ma budget ya county ĩyo makiuga kwa ihinda rĩa miaka 7 gũtirĩ ũthiri wa na mbere monete. Wananchi wenyewe wamesema wanataka kuona development, lakini wasiletewe budget wapitishe ambayo haifanyi kazi. Marauga Gavana Mutua amereire iria na ũkĩ akimahoya kura no umuthi ndamehũgũragĩra kũrĩa rĩu mamuhete ciumia 2 kwaranĩria nao kana matafanie mũrũrũngano. Na tumwambie ile vitu tunataka na protest sababu ya vile vitu ametufanyia hiyo miaka yote bila kufanya maendeleo, na tunapitisha budget kila mwaka na tuone kitu ambayo inakuja on the ground. Ritana rĩrĩ thirikari iregerie kamba na kũmaũra mũrigo mũritũ ũrĩa matitikĩte wa mathogora ma indo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Ngure wa Kang'ara.